Namba ya andũ ethĩ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia kuoya kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩroneka kwĩgucia. Andũ ethĩ arĩa meyandĩkithĩtie matarĩirie gĩtũmi kĩa arunao kwaga kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kiumanĩte na kwaga mwĩhoko na atongoria arĩa makoretwo magĩthurwo, kuona aingĩ ao mathurwo maticokaga rĩngĩ matũũra-inĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Atĩ ayuthi nĩ magĩte mawĩra, tũgakorwo tũtindaga gũkũ kambĩ, tũgakorwo tũtarĩ na mawĩra, no twendete gũkorwo twĩna mawĩra mũyuthi harĩa hothe arĩ, tũkorwo twĩ wĩra. Ihinda rĩrĩ tũhetwo na nĩyo chance ya mũico andũ moe kura nĩgetha tũhote gũthurana, maumĩre kwa ũingĩ kuoya kura, makahota gũcagũra atongoria arĩa mareciria na arĩa monete, arĩa mena wĩigĩrĩri, arĩa magacoka gũtwara kaunti itũ mbere na makĩria Weru Ward na Oljoro constituency. Kumana na thĩna ũyũ, anyiti itemi tabarĩra-inĩ ngũrani wandi-inĩ ya Werũ marahũthĩra njĩra itiganĩte, imwe ciacio arĩ mathako kũgucĩrĩria andũ ethĩ na kũmatarĩria bata wa kuoya kura. Amwe a arĩa maratongoria ndeto ĩno arĩ Stanley Mathenge. Kuoya kura waganu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa county government ya Nyandarua nĩ mũhũri mũrahũra ũcokererio. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ mwĩrutanĩrie tuoe kura. Mathenge orĩtie andũ ethĩ kwaga gũkua ngoro, akiuga kwaga gũikia kura nĩ ũndũ ũmwe na gũkindĩra ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria. Na mũrigo mũritũ mũno tũkĩrigwo direction ĩrĩa tũgũtake, na ithuĩ na kauri moja tũrauga rita rĩrĩ kaba tweheria arĩa meho tũrehe angĩ, na arĩ tuone kana nĩ mekũgarũrĩra ĩ matũteithie nĩguo harĩa tũrenda gũkinyũkio ta mbeũ njĩthĩ tũkinyũkie tũthiĩ na hau. Lois Wanjikũ nĩ ũmwe wa aruti wĩra kamĩtĩ-inĩ ya ABC mwena ũyũ, akiuga kamĩtĩ ĩno ĩrongoreirie gũkinyĩra andũ ethĩ kuona nĩo aingĩ matũũra-inĩ. Kura nĩyo ngo yaku, ũtarĩ na kura ndũngĩhota gũteithũra na njamba igĩrĩ, koguo tunawasihi andũ metĩkĩre kumĩra na moe kura meyandĩkithie kwa ũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.